Mitaratara ĩno ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS ĩgĩtarĩria ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ hiti nĩ ĩtumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria a Kenya magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩria wayo. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rũhonge rũrũ rwĩyumĩrĩtie na kuga mĩtaratara ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo ikuona tharĩkĩra cia hiti iria ikoretwo ikiongerereka na gĩkĩro kĩnene na ikuhuka kaimana. Simama wima. Na kama ni kuongea mkemee. Na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi tũracemania na Zainab Salim ũrĩa nĩ abithaa wa gĩthomo kĩgiĩ ũthaitĩri wa nyamũ cia gĩthaka, akiuga kwa mũtugo andũ makoretwo makĩhe marĩtwa nyamũ cia mũciĩ ta ng'ombe na ngui marĩtwa na rĩmwe gũciarĩria. Tunaishi na wanyama nyumbani. Na wakati unataka kufukuza mbwa nje, unafanya nini? Unamwambia toka, na ufanye nini? Na uende. So kile ambacho mliona kwa mtandao tulikuwa tunaweka ile basic knowledge ya nyumbani, kama vile unavyoongelesha mnyama unatapotaka atoke, ama kama ni ng'ombe unamtoa kwa shamba. Kuona irũma rĩa hiti nĩ rĩo gwati kũrĩ nyamũ ciothe na ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩa ciĩga ciothe cia mũndũ kana nyamũ ĩrĩa yatharĩkĩra, Zainab atĩtĩrithĩtie ũngĩcemania nayo ndũkaguoyohe na ndũkauge mbu. Unajua kuna kupiga mayowe na kuna kukemea. Kukemea ni kama unafanya we ondoka, kitu kama hiyo. Lakini kupiga mayowe ni lakini uhakikisha kwamba kitambo utafute msaada tayari umekemea nono hali kama inaenda kutulia. Oho Zainab nĩ orĩtie gwĩthema na thabarĩ cia ũtukũ kuona nyingĩ nĩguo cihanĩkaga. Tiga hiti abithaa ũyũ oigĩte kũrĩ nyamũ ingĩ cia gĩthaka cithiĩte na mbere na gũtharĩkĩra na kũraga andũ. Ndovu ni mnyama mmoja ambaye amekuwa tishio kwa wanadamu na pia ameleta madhara kiasi. Hipo yani kiboko, pia kuna sehemu ambapo wanamoishi pia wamekuwa na shida kama hizo. Kuna mnyama kama mamba, kuna mnyama kama nyati, kuna mnyama kama vile simba, kuna mnyama kama vile chui. Oigĩte gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ mũrũthi mũndũ agĩrĩirwo kũrorana naguo na ndagacoke na thutha kũra. Simba si rahisi kushambulia mwanadamu. Kwanza hawa simba ambao ni vijana hawajakomaa, hata kama ni wamekomaa si wazee, si rahisi kushambulia wanadamu. Anapokuona yeye ugeuka aangalie huko, ama hutulia mahali pamoja akiangalia ile next move utafanya ni gani. Kinachotakikana ni kwamba kama ulikuwa unatembea usibadilishe mwenendo wako. Kama ulikuwa unatembea ukiwa umebeba mikono juu, enda hivyo. Kama ulikuwa umenyosha mikono yako chini unaenda straight, enda hivyo. Unapobadilisha yeye ujitayarisha kuona kana kwamba unataka kumvamia. Gwĩthema njogu, Zainab atarĩirie andũ kũrũmĩrĩra mwerekera wa rũhuho kuona cihũthagĩra mũnungo gũtharĩkĩra mũndũ. Unapopatana na mnyama wa pori, kitu cha kwanza unastuka, mwili unastuka kwamba ni hatari umepatana nayo. Sasa unapostuka, hata zile ambazo kwa unajua hiyo basic information katika wakati huo uende ikapotea. Na nalobaki ni wewe kuminya mbio. Na unaminya mbio bila kujua, unaminya mbio upepo ukielekea wapi. Ndio unazidishia mnyama apate harufu ama ndio unamuondokea mnyama asipate harufu yako. Nyamũ ingĩ atarĩirie njĩra cia gwĩthema nĩ mbogo. Nyati wakiwa wengi si hatari kama vile akiwa peke yake. Na nyati anapokuona yeye hulala chini akikungojea. Kwa hivyo mahali ambapo unapitia kuwa very alert na uweze kujua kama unahisi nyati anaweza kuwa yuko hapo, lazima utembee ukiwa very very alert. Ona tharĩkĩra cia nyamũ kũrĩ andũ cigĩthiĩ na mbere, Zainab arĩ na kĩũria gĩkĩ kũrĩ we. Ardhi, hewa, maji na mimea. Swali langu ni moja. Ni kipi kinaweza kuishi bila kutegemea kingine? No hakorwo he haritũ kwaranĩria na nyamũ cia gĩthaka, no gwĩ bata tũciramate kuona gũtirĩ na thĩ ĩngĩ ya gũtũũra. Ngĩribotera Kameme TV kuma rũriĩ rwa nyamũ rwa gĩthaka rwa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.